kuri uguo Uhuru Gardens no yukoragwo ri horo munene uyu ni horo munene ihinda riri reke ngwire bururi wothe ukorwo ukirite wambe wone riu hinya haha ne oigua maguta ma utongoria makinyururuka na ngwiciria these are the few moments ya tongoria makoragwo merirĩirie muno gukorwo ikihanika na ona riu ni igongora ria muthia na no nginya ringira kurio no thaka wa mwanya ria mwaka uyu haya hau kianda ri hena mundu rathondeka maithikiri ati ari ange mari mambura araugire muthe kahwa gake niguo kareruha na mithikiri mituriku yothe ri ndigukorwo igithondekwo na riu ngithima tura-ini Njoroge ri kaingi wonaga mbica teno niyo yicoraga kundu kuingi aingi makona riu ihinda we riria inyuothe mugorete na guku ri hari mundu urorete na guku na ucio akamenya riu umuthe niguo nanie ngwika atia guharahara kanyamu aretwo David Masikonde wa miaka 75 uyu akoragwo kuria warubaga niko arekagira no he bica ndona njega muno ya kana gakuitwo fifi ndege no rikana gukua fifi ndege na muhuri ndaririkana na muhuri wa bica uyu eritho muno tondu ona arateimire mundu ura muraihu thiini wa kirindi giki giothe ndiu kana tatu ngimwe ni ta keri keri msungu mundu muraihu handu kana mose wina kamera kana mose wa kamera riu agacoka ganyita kana nigwetagwo Moses Rading Radin akarera makona mbeca Rading ni andore makona mbia akuite kana gaka fifi ndege gikuga ati history bicendo racona kana gaka ati muthenya ugatikariganirwo ati gaikarire fifi ndege-ini ya baba wao mathaa magukira meri kana matatu na gakirwo nginya ngatheti-ini riu muciari aiko kana gaka ni gako kaigire frame ya ino afati kuhura mbica amige handu wega ona aige frame gature karirikana wakonire kaigirire ikongoneire ya kimabururi ucio ngi ni governor wa Kiambu wa Matangi arari kure gwitu Kirigiti kiharo gia Kirigiti na kiharo kiu ni kiega Njoroge ni ona ndona kiharo kiu gibati gwikirwo riu ikiro ire riu cikiagirire to thina wa kiharo giki ri na thina no undu mwega ri nikio irwo ni sports stadium management nikoguo kana tondu ngiguthakirwo mithako ya kimafururi riu athaki aria mangithakira Kirigiti United ego ni kuri timu ta icio ri matigikira hau ukiharo giki giakwa ni mangia consider riri haria gakona-ini make kiharo gia training pitch gia training na andu makahuthagira facility riu utingihũthira tariu ndararagia na muthuri weho urugamirire mbeu njithi mwana ucio wake bwetagwo Mwai Mutetezi na ranjeraga ikundi ici cia ithaka mubira Kiambu ri ni ikoretwo ire na kigiriko kinene muno tondu ni ciari na matanya manene ma kuhuthira kamwene ni kana kamwena ga kiharo giki indi matiri mona kanya kau ga kuhuthira riu kungererwo mitaratara nao makorwo mari na handu mangithakira kiharo giki kihinguragirwo muingi tondu na muingi ni uragia guku tukaingira ri tuthie woko kuu tutware andu out thini wa sauni gaitu haya ucio ngi ni gavana wa Nyeri ni ramuna hau ni ndona mutahikaiga haha na ira rarurite ira rahiuhite muno tondu igongona riake ngwiciria ni turahucirie kaundu ga bata karia araririirie karahutie bururi na njira nene muno ka wigi horo wigi thitima kaigara karite rauga riu ni tirai andu thitima niki thitima anarori atiriri andu ni gusabotage mara sabotage president no wako ni gusabotage tondu riu Njoroge onani ni makite tondu kiumia kimwe gutiraga thitima itiraga kura maita ta meri na irora Saturday niki na irora Saturday na kuma kia na Sunday kiumia na korwo wathie Kiambu tondu Kiambu na tauni ire ingita keno naku aonjuria maratarire hathara nene muno ni hathara nginya kuri bururi tha ici bururi uratacuki makinya ma gukorwo ugithinga marima ma kuria tuhorokeire nindu wa kwaga mbeca ndege na mundu tagwo Dr. Susan Gathua ari ungienda muno ni ukumona hara Kiambu hara senior members aranjiraga atiriri he murata we ukoragwo haria Ngegu wendagia thamaki na sausage riu Friday ri niguo maguraga stock utaru karehe nigetha ucige freezer Saturday na Sunday ri niguo gakogekeru riu ta imagine thitima ciorie Saturday rucine na gicoka ikiura Sunday nyamu ciake itira Monday kwanu gata kindu gikuo urauga atire we na nginya andu ya mariraga no horo wa inyuthi ndwe menjaga muno kuma Friday Saturday na Sunday correct riu gakora ona makanitha-ini ri kundu nginya ona rwimbo rutaragicika kure matare generator ona nduwe mundu ina munyakanire nikanda ihare korogwo ihare pelikani etagwo Julius enjaga na gathanwa riu ucio thitima ciurite andu othe menjaga no ithano ku ni kwendo ga ndirega gwachuno ithano hau na we guo ukoragwo nego ndikora pelikani no mugeithia muno ngugeithia Julius ihare brata sawa riu ri ugithi page 4 na 5 rim ni maundu macio twakorwo twatariria ma ati ona gwekirwo maundu ma morito megie horo wa thirikari maundu ma ikirite morito ri bururi no guthie na mbere
na nĩ wongereire ũkũria na 5.4%, na ongerera thĩ yothe rĩ twĩna namba 29 nĩ mabũrũri marĩa marakũra wega, marakũra wega marĩa marathiĩ na mbere na gũkũra, tondũ mabũrũri maingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte. Ithuĩ Kenya tũrathĩnĩka tũgĩcaria gacĩra, arĩa angĩ marathĩnĩka na bado matirĩ na gacĩra. No tuge nĩ tũrahĩka mũno, nĩ tũrahĩka ruo. Kĩrĩa nĩkĩo tũroragia atĩrĩrĩ, ithuĩ a Kenya tũtira understand nĩguo ũrageria gũkuga one, tondũ ithuĩ kĩrĩa kĩratũgia rĩ nĩ kĩrĩa tũrĩrĩa hwaĩ-inĩ na kĩrĩa tũraikia mũhuko mũthenya ũcio. No ruo rũu nĩguo president araiga no nginya tũrũigue. Koguo ena projection ya areka ũũ, tondũ hena projection ya rũciũ. Ithuĩ tũmũhe time, tweterere tuone, tumuhe time. Ũguo atwĩra rĩ, tondũ atwĩra atĩrĩrĩ, atwĩra nĩtũcoketie gacĩra rĩ tumũrĩke na maitho, maũndũ mothe aratwĩra nĩ tũkuona. Twĩna record yamo na handũ ha ikinya. Page ĩngĩ nĩ ũrakĩona haha Kenya nĩ twakĩarĩrĩria ũhoro wa kũingĩra bũrũri-inĩ visa free, ũhoro ũcio nĩ ũrakenirie andũ mũno. Correct. Haya, ũngĩrora page 6 iratwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa makaunti-inĩ rĩ andũ aingĩ nĩ marangathĩirie gũthiĩ mambura maya, tondũ rĩrĩ mũragĩthiĩ kwĩrwo atĩa. Ndakwĩra matũra mangĩ ngathia nĩ mangathia, ta rĩu kũrĩa ũgũkorwo maboete mũno itakũgweta kaunti icio kana kũrĩ waya gwĩkorwo wĩna county commissioner wĩika kĩharo na atumia arĩa makĩinaga ndumo na andũ arĩa marĩtwo nĩ gavana mokera wĩra a gavana one rĩu moka na biringi na vuvuzela. No rĩu ũramenya kaunti ici maita maingĩ marauga atĩrĩrĩ, kũingĩ andũ maragire kwĩyumĩria tondũ warĩ maraigua mahatirio nĩ thogora wa mũtũrĩre na makaga kuona wĩyathi wa mĩaka 60. Aha, nĩ tũthiĩ page 8. Page 8 rĩ Alex Wachira, rĩngĩ mamwe Alex Wachira wa Toto nĩwe PS wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra. Alex Wachira nĩ etĩtwo nĩ ministry ya nĩ kamiti ya bunge ĩgiĩ hinya tũhũthagĩra, agatarĩria nĩkĩ kĩrarire kĩngĩ na ũhoro wa thitima ndĩratwa gũkua andũ, na nĩ ma PS erĩ marĩ erĩ nĩ mabatie nĩ marorio ciũria, nĩ macamonetwo, nĩ matũmirwo marĩa makũrio nĩkĩ kĩrathi na mbere. Ũhoro wa thitima nĩ gũkua andũ tondũ warĩrĩ Njoroge, ona tukĩaragĩrĩria tukĩũrĩria kĩũria kana nĩ sabotage kana nĩ kĩrĩ, nĩ ndereti nene mũno tondũ ũngĩtara harĩ kiumia harĩ mweri ũmwe rĩ thitima ciũrĩte thikũ igĩrĩ o wiki rĩ, icio nĩ thikũ nyingĩ no ũngĩtara ithabu rĩa hathara ĩrĩa a Kenya mathiĩte na thirikari rĩ nĩ hathara nene mũno na inconveniences kũrĩ mĩciĩ na kũrĩ ahũri a biacara. Kĩrĩa kĩratura Kenya rĩ nĩ atĩ thitima ĩkoragio na maĩ gũkũ thitima ĩrĩa nyingĩ na kũrakoretwo kwaura, koguo nginya damu cizo nĩ njihũrĩte ũrame page 10 na kũrakoretwo kwaura, koguo damu cizo nĩ maĩ cihũrĩte na mũkaga thitima na nduru makĩrigwo rĩu na hĩndĩ nĩguo ũyũ ũbatiĩ gũkorwo turbines igĩkĩhũra hinya mũingĩ wa thitima rĩ nĩkĩ kĩrathi na mbere, nĩ backup gũtarĩ kana nĩkĩ kĩrathi na mbere thitima cirora o wiki ndũraga kuona alert matũra mana nĩ makwa thitima thikũ igĩrĩ nĩkĩ kĩrathi na mbere tũcokerio ciũria icio. Nĩ tũthiĩ page 10. Page 10. Page 10 mũndũ gwĩragĩta Kamau kembete karĩini ndwĩ rangi no ũrĩa rangi no ũrĩa wa mbeca rĩu rĩ kwĩna matho makoretwo makĩandĩkithio megiĩ ũhoro wa ũcenjia wa kahũa, ũramati wa ũhonga wa kahũa. Andũ matirĩ maraikia kĩndũ mũhuko, kahũa gatirĩ karagũrwo, kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno, kũrĩ na mathĩna maingĩ Njoroge, tondũ ona ta ira rĩ tũrarĩ ona to kahũa nĩ ũgarũrũku ũkoretwo ũgĩkwo kũrĩ kahũa na macani na arĩmi a gĩthĩi gĩa Theta kũrĩa Gatũndũ South kana Gatũndũ ya Kĩanda ona nĩ maratetaga mũno, marauga atĩrĩ nĩguo rĩ nĩguo gĩkĩrwo magarũrũku na no mega no ĩndĩ ona ndora ĩkĩambatagĩra gĩthemba kĩu rĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũrona nginyagia rĩu. Maruga nĩ metereire mũno na gũtirĩ kũragĩa gacĩra kana kamwene nĩ gakuona umithio wa kana nĩ andũ mamunyire mĩmera ĩngĩ makĩhanda kahũa maigua kwĩna ũgarũrũku wa kahũa. Rĩu kwanja kĩrĩa kĩama kĩa haha rĩ rĩu kĩrĩa he mũthuri ũretwo Naftali Kiambi nĩwe chairman wa Kagoro Coffee Farmers Cooperative Society. He's a troubled man. He's a troubled man. Ena gĩthĩna since Deputy President Rigathi Gachagua started reforms in the sector early this year, his anxiety has been heightening by the day. Ena kĩagago tondũ nĩkĩ then last week the worst happened. Ona rĩona kĩagago gĩkĩ araiga atĩrĩrĩ the management of a company that mills the society's coffee, nĩguo na society ĩretwo Kagoro Coffee Farmers Cooperative Society, that mills society's coffee which is based in Thika has asked him to collect his 600 bags of parchment. Parchment ni kahũa gagakonyore rĩu tũtigũthĩa kahũa gaku nĩguo gũkonyora gacoke gathĩo ũkawoe kahũa gaku. Why? After the company was denied a milling license, we had to transfer the coffee to the new KPCU at Dandora. We incurred over 700,000 cost, which will now be transferred to the farmer. Uritu wothe ucoke murigoru wote andũ amaro ya kahũa kao magatwarĩra mũndũ ũthĩa kahũa kĩũmbe Thika, mũndũ ũthĩa kahũa kĩũmbe Thika nĩ maratunyirwo license ya gũthĩa kahũa ti gũkonyera ithima tie konyagĩra gĩthĩinĩ bethe kwa nyimero nĩ kũrĩ kahũa
ni kanini ti kaingi ku ni mera na macani gwito mera na macani kaba mera no ndibatara mera ni kiro ngari reho Nairobi bata ni kiro ngari reho Nairobi no nginya ona karega kuhe biu ona no nginya ko na itanya no korwo horeire tondu niguo ikure igimare wega biu ihinda ria miaka 67 no na ru ya ugo no gutua yakora no gutua nduri korwo na maundu maingi haya riu ri aya hari maraiga atiriri tene maroya kahua magakarehe kwi mundu ro kumathira nigetha mathi makendie riu ndo ai thiini maraimirwo license riu maramwira atiriri oya kahua gaka gakuwe twara kuria gutwara riu arakoya utare ru kumathika ningi akarehe Dandora kuria kwa New KPCU kuroka marahuthira ciringi 700 matangira ahuthirie riu 700 arimi aria makarihwo ri ni makarengwo isto ni mbeca citangira ahuthikire nikirona makirome ukoro na no amenya ni gwako guko kiambi no wako a factory ya Aiment South wone Meru no ru munini wa president ri no akoretwo tumuhe kiregeria yake tondu akoretwo agipush agenda no muno ya gukoro kuri reforms kana no garuruku wa urimi wa kahua na niturona ona energy yake ya kurehe ugaruruku uyu na hihi aria maragucia agenda yo thutha ri ni mabati gukiurio niki maundu maya mataragikate tondu wira wake nituonete we nonete gutire county atathiete kundu agithia kariria arimi na akamete igomano ri tugitanya bururi ni urathi na makinya maria turerwo ati ni gukugaruruka ri ona arima kugunikira hau nundu wa reforms iciike niguo ndira kuririkania mwiroreri bitu atiriri riu ni aratwamukira wega na njira ya imwe kwa imwe kuria YouTube YouTube ntukoro na nduke muno makara kuria diaspora na githika ya diaspora aria murantene ne thikugerera YouTube na aria manyitanagira ne thikugerera Citizen Digital App yesu ni tinteragira nao asanteni sana ugithie page 12 na no kuhitukira ici ni kuhitukira ri page 12 Africa ri niturathite kuria Dubai thutha kwamba kugereka kigomano gukia African Summit guko Nairobi no rikana September twenda kigomano guko Nairobi atigia gubanga maundu maria tugathie tutemanie kuria Dubai ndio the ine itararora gugo maregia maito maraitirio mai gutikiro tukuma nakio tarora gazeti yandikite bari ati Africa may leave climate meet empty handed amid stalemate tutinaiguana tondu nginya mbeca turendaga gwitia ri turi ho ri ni ndu wa uria mathukagia riera tondu ndere mathukagia riera ri mathukagia riera ithu tugakua murigo ucio wa guthukirio riera na njira ya kurwara na njira ya maundu maingi ta maoro na maelino na njira ya gukorwo nginya kwina ng'aragu na mathina maingi muno tutungagio riu tukaiga atiri riera mathukia riera matuhe mbeca na macoke maturihe gututhukiria riera ni mararega na niguo bururi wa Kenya ugikiririe thiini wa uhandi wa miti gwiciria ni tubati gucokerio guoko yone haya iyo ngene page 13 ndendo tuhici cia kule kwa Azimio kura kwa Azimio marauga atiriri ati Azimio now wants Sabina Chege to refund Jubilee whip payment acokie mbeca na marauga atiriri mundu gwitwo speaker wa bunge ya bururi mundu gwitwo bunge ya bururi ni Wetangula ati ni anafeva Sabina ati na mbia cia koretwo akirihwo ri ati akoretwo akiriho mugaru na watho na ifati gucoka tondu he mundu mendekithagia ayukie giturwa kiu no speaker ni tarurire in favor yao ya mundu gwitwo Sabina riu maruga magumutindika muno na no nginyagia acoke mbeca icio undu uria ndirona hau urona atetari ntakurenga muti wa mugumo na kanyoi mani maundu maria mundu ndakwirora wi ugeterera tondu kuringana na uria ndeto ciandikagwo ri tarungirora bunge ri bunge maragia kuringana mwena mundu mwena uria ari no nyende ucoke ha page 17 yo hanini atudira kuhatuka atuni muno tondu ni kari maundu maingi gatuni gaka ri niona ha hena dirisha 4 no dirisha eno ingiri nuthu na ntona ngari haha na mundu amendere aigirire ngari mugongo riu handu ha kwendia handu ha gukuo ni ngari ri ni turakuwa ngari tondu hari ha mbere ri ngari ni yambire twarirwo gioko ni mundu uratwitia mbeca cia maguta rehe cia maguta tucoka twacemania na muthigari na kiatwitia NTSA ni we ucio nenda kuongerera mathogora tukurora gatheti ni ya The Standard nenda kuongerera mathogora megie motungata maria mundu aria mukagira kwa NTSA na gatirisa kau kagero na kandikitwo country ndira kuga ni counter open riu haha ni uri heri mari ima muico nigetha wike ate riu ningi ni mariko tondu yani muri wa ngari ri arerwa atiriri ona ndoi niki kingi ugukora nambete ukahinyiririo ni guku riu haria mbere ningi hena ringi mbere haiko sawa na uthogora muturire tuthiete wega biu ungiona ndu hihi negwitikira unuge ugana kaundu twaruga no tuthiete wega tugathie wega nigetha riri tukirore maundu maria mari kuo na muno maundu maria magikoragwo mari ma county nimo kana ma county ri tukuhiririe muno nimo turoraga na ma national issues no ugithie page 24 ri
24 nĩ ukuona ũndũ ona ũngĩkũmakia tondũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ onjoria onjoria na arĩa mena mabiacara andũ aingĩ arĩa me biacara-inĩ nĩ matirendia nĩ kũũru half of business mundu thina biacara no akwirera mundu ratwirorera haha no akwire ati mundu ina biacara indo iria arendagia tanga arendagia inde cia ngiri mundu arendagia cia ciringi 500 indo iria arendagia tanga arendagia inde cia ngiri mundu arendagia cia ciringi 500 sales ni ithiete thi ti baita kwanja sales ni ithiete thi na uhoro ucio no njikire mukondo tondu tugithiurukangite matura-ini na no ngure njoroge ati thito nyingi thiini wa Nairobi CBD kana gatagati ka muci munene wa Nairobi ri thito nyingi ni hinge na andu magathama magatwara biacara ciao matura-ini tondu wa mbere urakora na rent kana kuri ha bia cia gukombora nyumba nyumba ya biacara ni ciambatite na gikiro kinene no ndo akumaka nene ati riboti cia andu aingi aria marugamire nyumba cia gukombora kuma January ndigo ni kurongererwo rent no menye ona hauri biacara magukoro makiongererwo rent uno rongerera rent mundu ari henaki ni kuritu ndigwiciria ni ihinda riega ria gukorwo andu magika uguo tondu riu andu makihinga biacara urauga ya ngiri imwe profit ukacoka ukona ciringi 100 ona ari urahinga ni tondu urageri ku balance bia cia nyumba andu aria wandikite nyumba urara mariha na kiria uratigwo nakio ona ndirakiuria kiri na no kwiyuria ruo na ndirakiona mundu andu aria makomborete nyumba cia biacara ta maririhaga bia nuthu ukera mundu atirire ke gunengere agoturi ha ngiri 10 ngone igire na matano o kiumia tondu gucokaniriria ni kunyitanu muno na ona ene manyumba ni mabati gucaerera andu tondu o mundu athiete gabiacara-ini gake nigetha akurie umithio wake na akurie bururi na njira imwe kana iri ingi kwaritu handu othe nio marituhiro ti andu amwe nangi ini andu ingi marakaya tarwo na mundu gwitwo Dr. Kamau Alanet arathira nake gwake biacara ciake ri cithi my business haria Alanet Farm Care Enterprise it's very low very down ona hari muthuri wendagia ngurwe hare kirigiti witagwo Mr. Bogua riu nginya ngurwe ta kigurika tiga uguo ona niguo ndiraigua arafu andu ni mekaga atire no na mathiguko arika tukirana Kamau haha tukira na atiriri mburi njega ri mangiri 14 na 500 kumwe urenderio nginya 16 14 na 500 na mbere cio maga kindu nginya nyanya kenda kurituhite kuriwa nginya pra uyu akari na tafito witu wa transport guku ri arakijira nginya irio cia mahiu cia batite kwa bata matiu matarakiigika matirigika nitione bica ĩ hau page yo ri page ino ndi ino ya Nairobi kiria ya Jamhuri guku ni Nairobi Safari Walk guku akenya maraheirwo kanya gako ngwira muthi uyu ihinda riri rakenirie andu aingi muno turagira murata wako ugwitwo Mwangi wa Maina rutaga nake kuri Inoro TV ndimwita ndikathomagira muhoho ndimwita muhoho's finest Mwangi GM Mwangi aranjiraga riri ria mbere akuri mukuru wake amenyire athi kuona riu muruthi ajiri guti kindu kia mukenirie ta kiu riu take imagine mirango no yahingurirwo a Kenya ri mundu araturaga augite he de miaka ite muruthi we kura ndi ndaona ngaroka ku maguru wandi arari na othi na asara hau gate-ini tarore kora ihurite na kora ihurite guothe na ndiona ari undu mwega muno ni tukwenda tuhingurire a Kenya maundu maitu niki andu merorere indo ciao ni uhoro wa matondo taru bicere ya yumirire muthenya wa ira thengia gukorwo marahirwo kanya ga kuingira thiini wa nyanjarari bicere ya yumirire ira ni kuonania a Kenya ni mari nyota munene muno wa gukorwo makienda kuingira thiini wa nyanjara no riu kanya ga kuingira kuria ona tugitindika direct ya ku embrace local tourism ndingihotekeka korwo tutinahe a Kenya guku muhuthi tukama mahuthiria makahota ku access nyanjara na njira igwete tondu ucio niguo muhinga munene ngikara njoroge ukingira gate-ini urihagira marihi ma kuingira nyanjara-ini na waingira kura ndungithie maguru ndungithie ukigithanagia na miruthi na ndukuoya ngari ni undu wi goro na ingio niki wonete kanya ya tuhuri agatiganiri maundu mothe akauga reke thingo ne nyamu haya kindu kingi ndironire kana kindu kingi tungeja kurora kigi uhoro wa icera riri ria nyamu-ini cia kana mihara-ini na nyamu cia githaka kwa nyamu cia githaka ni atiriri a Kenya ri aregi tukwata kuri hareke turihe no yangi mutangiota kuri hari let them go once tarugo mathoreka Jamhuri ri no mahuthire Jamhuri na Mashujaa na Madaraka Day mabũrũri-inĩ maya ma kĩbũrũri na no amenya ona mwamahe rita rimwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ ri riu na mũndũ aramenyaga ona ndĩ na ciringi ciake 5,000 riu na nĩ amenya ũrĩa kũhana ni ũgũthi kuona ngĩma nĩ mũraga njigua mũcitaga therũ ona gũtuĩka rĩu wa Victor rĩu kũrĩa Mũrang'a mwena wa Gatanga rĩ nĩ macimenyerire kũrĩa nĩ macimenyerire tũcikoci nyingĩ mũno kũrĩa macionaga o hĩndĩ o hĩndĩ ngera tũrĩkĩrĩrie ngathĩti ona gũthiĩ page 32 na 33
Page 32 na 33. Aha. Page 32 na 33 ri. Ne kurari na iheo cia thĩ yothe cia athaki arĩa ga thĩ yothe cia gutugana. Cia gutuka magĩtugwo kũrĩa. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata reke ngwĩre. Ta imagine you are the best in the world. Nĩ Kenyans tuonaga nĩ ndũ wa gũkorwo nĩ twamenyirie kũhotaga mĩgathĩ ya thahabu, rũthuku nĩyo bronze na fedha ri. Tuonaga ta arĩ o kawaida. Njiguaga bũrũri ta wa Peru ri, gĩka nĩ Peru kana nĩ Chile. Nĩ kũrĩa South America. He ndi mũndũ ũrĩa ahota kamedo ka namba 3 ka boxing. Nginya president yarĩ kĩharo nĩ Santiago, ngũcia nĩ Chile. Ni Chile niyo capital city ya Santiago niyo capital city ya Chile. Nginya president yao kagutunga mundu akamugathi kamwe. Timu yothe guthite Olympics no mahota kamugathi. Wakagutunga ni president ga bronze. Ithuĩ gũkũ nĩ ũndũ twahotire maũndũ maingĩ tũtionaga rĩgĩtarĩ ũndũ mũnene. Kaũndũ kau gakũgwetanio na thĩ nĩ kaũndũ kega mũno. Ta imagine this is the top of the world. Ni ndĩrakĩona Njoroge rĩu nĩ ngwĩhaka karangi. You're the darkest man in the universe. The darkest man. The darkest man in the universe. Ngetha udathi haro na ngerenwa ile ikiheano ri. He ningigwa. Ni ndĩrakĩhoro mũnene. Brenda nĩranjĩra utashinda bila kupingwa. Ndio. Rĩu hare rĩu kambuni nĩ ciambiko njatha by the way rĩu on demand. Nitakanuba on demand kambuni rĩu sifatiri kwambiko en brace kaũndũ kũ ciambiko njatha ukahora kamwira njoyo. Anyway rĩu Faith Kipyegon wa Kenya nĩ ũratugirwo ta mũtumia kana mũiretu ũrĩa mwega mũno wa mahenya thĩinĩ wa thĩ nake mũndũrũme ũgwĩtwo Kiptum Kipchoge nĩ ũkũmuona etagwo Kiptum ndĩramuona haha ũguo etagwo Kiptum na Kevin no nyitĩrĩire thaa ici nona nĩ mũnini pio nĩ mũndũ mũnini mũno mwake mũnini no nyitĩrĩire ngerenwa ya thĩ yothe na record ya thĩ yothe ya ihenya rĩa marathon ũyũ na arauga ati anene kumakara makire ndari ona kanya arauga ati I was surprised as well but it's all what it is. It's still an award and looking forward for the next year. I am grateful for the fans who voted for me. Nimukenu one yatũrĩkĩrie hau yona tayathirwo guo ataiko wĩna ũndũ ũngĩ mũgeni wona rĩ aca dionete no nyende tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgĩcokereria rĩ tũre ngathĩti ya The Standard tondũ nayo ĩna maũndũ maingĩ pio tũgũkorwo tũkĩrora hatirĩ ũndũ ũngĩ reke tũrore The Standard. Thank you very much. Right, thank you Karithi. Right. Haijalishi unayopita. Kari kĩguĩ nĩkĩo rĩkajuja. Ai. Kaitarakio indo cia mwako. Mwako? Ĩni. Niĩ twari taya. Ndathire ngĩbanga. Ngĩgithia na Maridadi Motors. Ngĩmanengera milioni 1. Milioni 1 ĩnjeragĩra 12,500 o mũico wa mweri. Zaidi ya hiyo, nginya mũtoko ũyũ nĩo manicipeire. It's a very discounted rate. No ndware kuo. Ĩni o rĩu. Shagura Maridadi, ushagure wagiriru. Ciaha ndathinacara cia hwainĩ tukoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutukanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Rĩrĩa tũkwenda ũmũthĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatarwo kũhingũrĩra television yaku. Moigithia kũgũra mũgũnda hĩndĩ ya mbura nĩguo wega makĩria. Kwa Golden Chance tũgwethagira mĩgũnda ĩtangĩaraha na offers nĩ mwaki hingo ciothe. Customer arĩa maragũrire matunda Naivasha tũramatugire na holiday ya thikũ 3 Mombasa na rĩu tũrakũrehera Christmas offer ya 10% discount project-inĩ itũ njerũ ya Raha Gardens Gilgil Town. Mũgũnda wĩ 2.5 kilometers kuma Nakuru Nairobi Highway na mita 300 peke yake kuma barabara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Eburu. Gũkũ no wake mũciĩ ũikare hau hau. Hũra thimũ twaranĩrie
0740 027 027. Golden Chance Real Estate, Ido Jega. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nitwacokereria na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nginya we ratwamukira kugerera mutambo witu wa YouTube kana mutambo wa YouTube. Karibu sana, ni jeni muratumicite muno, nituroranitwo muno mwena-ini ucio, koguo inyuĩ mwe diaspora na aria gethe haria hothe uratwirorera turathi na mbere na kumuramura ngathĩti. Wewe gutwirorera kugerera kana ni hindi uranjania na ithuĩ Kamau Akang'ethe erutha thiini wa studio muthenya wa muthi. Ndina mundu gwitwo Julius Kareithi wa munene, ni producer wa news mwena ũrĩa wa newsroom ya Inooro TV, na no mwandiki wa mohoro, na nowe turehagira ng'ano cia nduthi. Etiko jeshi yakwa ya nduthi ndikika kubiga bethe no Christmas makungwagira na njira ya mwanya. Riu tari uthimu iria hurirwo ati kundu marathinja mburi ri uthimu gaikarania nao kundu gutiganite ri jeshi ko ibangite nginya SACCOs mibango yao yothe ria makomarire ri o mwaka matia kurianira kanyamu na masivita ndakora utongo uria andu acio makuite ni munene. Kindu kia kingenagia ri ni ati tweta Inooro ni twahotire kurialize ati andu acio story yao ni rabatara gutaririo. They need to be told tondu andu ko maragikoma mabilioni ma mbeca ri ni andu ngirima hakwe milioni cigana ona ri ni andu aitu ni anake aitu nio maingi me biacara-ini yo ri. Why don't we tell their story? Na ingi matura-ini ri mako matamburito muno tondu haria ngari ya matatu ingikinya nduthi niyo yagirega kinya muci ni jeshi ya batara geithike muno nduthi mundu wothe haria hothe uri mundu wothe urutaga wira wa nduthi jeshi yothe mundu uri kana ni gukua kana ni gukua ni nduthi. Good morning. Haya riu ri president muthenya wa ira nici ni gucokera gatheti ni ya The Standard iracokera Standard macokerete maundu macio ira na maundu maingi tiga guteterithia uhoro wa thiguku haria haramakia ri ni president kweheria kuburi. Kenya ndi na kuburi riu kuma January kuburi ya andu ukaga uingirite gwiciria kuri na mitaratara ire ikoragwo ikirumirirwo kindu kiria gwiciria utari ikoragwo gwika ni physically guthi ku apply visa ikubanga ni na andu tondu if you don't have a visa record urabatara visa ni ugubatara work permit tondu taru gitwiria ginya kuria kwanyu kirigiti guku Kiambu uguo ginya ka washi nyingi na mikawa mingi andu mararuta wira ti a Kenya uraigwa mundu ni wa Burundi mundu ni wa ti a Kenya uraigwa mundu ni wa Burundi mundu ni wa Rwanda mundu ni wa Congo na mundu ni wa Uganda niguo riu ri andu acio ni makona work permit riu agikona ni megwitikirio guka gutari na visa ri ne ko affect ithui wira muruture wa wira wa Kenya visa ri ino etaretikiriyo ni ya mundu okagucera kana ya mundu okakuruta wira tondu ko gutiretio visa ri do you need a work permit also? Gwiciria ni necessary na gwiciria na maundu maya maingi marikagwo online na ni ukorwo na the physical passport yaku haria uri karatathi kau gakira kakiatachagwo gwiciria kire kiranino ni musongomano uri ukoragwo kuthini wa ku apply nyamu istojigua ni gukorwo kuna mukimaniro muno ndi twikaga atia mafuri maria mangiri taru ki mahothi America ri u apply agira visa yaku guku Kenya wokari wakinya haria kiaro ni kia ndege ri niguo apply aga visa yaku guku oya kuingira ri guku wakiingira haria airport ni niguo kirakeherio ndiki no horo no tari mundu ta ucio wa Burundi wa Rwanda wa gukakuruta maira marethi tungeta kuruta na aroka coke Mucaina ungiuma na kuwoke ajia kuhoku indo haria kirigiti korage Mucaina kehia beberi na mekuo by the way ni egubatarwo akorwo na work permit gwiciria ni gukorwo iri necessary tondu riu gwiciria mangitikirito guo rauga githemba kiu ri kiundutho ri gwiciria kundu ta Gikomba na kundu gwikuru andu ingi mathia macemanagia maki thiini wa thuguri ri awonjorire makwambia guteta kini kiria ndireyo tondu araigiria atiri president from January it shall be no longer necessary for any person from any corner of the globe anywhere no any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. Na gwiciria president arageria gutindika agenda ria mari na uthiri wa micemania ya makoretwo na mari na atongoria mabũrũri ma Africa ni ndigite kuga no endekithie muno mabũrũri ma Africa mothe mahingũranire mirango ati we wenda guthie Somalia wenda guthie Uganda wenda guthie kuna mwakorwo gutina mikana yo ya visa gwiciria gukorwo ari mutongoria atagatinĩ ka atongoria agitaru kia Africa ri no ikinya ria mbere onake atacukitie kwambia kuona ni ta example kuhingũra mirango ya Kenya nigetha mabũrũri maya mangĩ ma follow the suit ni arakicokira raiga atiriri inflation rate ino ni horo ngena guthima utonga kana ngena guthima uria
thogora wa muturire ohana niyo inflation ri ni gwete kuma ciringi 9 kana ciringi 9.2% nginya 6.8% kaidene ka mieri 3 iria tumite Kenya ikorwo igikura na 5.4% na tugakorwo tiongeya maburi ma thĩ yothe ri twina batu ndina maburi mara marakura economically twina batu mangire gucoka maracoka nathi macio mangire gucoka koguo thogora muturire nduri o Kenya no thirikari iraiga atiriri iratukorire twi thina-ini irageri guturuta thina-ini uyu nikio turaigua ruo turorete haria turorete rukuringana nake kana president kuringana uria atarire tondu a Kenya irari ona ndi haha ni ndiraonaga message ira iroka ri cianjiraga atiriri ithu ti kindu turatanya ta president atwehererie magoti na tugoigire thogora wa muturire nona ke president agicokia ramerire atiriri tungithima na ikiro iria ithimaga cia thi yothe ri twina baturi nayo ni gukora ti bũrũri ni uthiite wega ni tukione maciaro tukiambi kuona maciaro riu mukenya akanjia kuona maciaro hindi ria kone na kindu muhuko muthenya uria ukanjia gutigiria mundu kindu muhuko no urugari ubanaga na nda no ni ndireciria ni muhuko urugari ubanaga na mundu ena mbia nginya ndahutaga nikanirwo akorwo na mbeca kwa njogiaga urume ugia no camba mwingi muno comoka handu kama niki tigo muragire njigwa mundu aingia mukawa andu la makenete kwiganithia hindi eno ruru witagwo urume hindi eno urume kai guku mutarendia aya meko wewe hamuzi madam na hindi ria kararihitwo ri arathiaga kwenyihia agetinda thi fair enough riure araiga atiri president rera guithirie kuma 500 andu mbeca iria andu aria matari andike marihaga cia NHIF what the vulnerable will pay to access health coverage down from 500 shillings as the government rolls out new framework to reform healthcare Uni gudari kwa tiriri ru akoria tiriri goko ri urakioya na goko koge gatuhinyiriria ugo ri gwandu maroria hau hagi akaiga atiriri kwina site 31 cia nyumba cia thirikari site kundu kurakwo 31 cia thogora wa thi iria ciandikite andu 120 hau no ndigitikire kaundu kehoto nyumba icio ni nyingi kwa rihoro wa ma na mwako gakinya kurugama ukinye ngorofata 10 ri andu anu yu manyumba maingi ni manyumba maingi kono ikinya na ndrona ona ni aritie uhoro wa boost kana ithukira ria hustler fund andu ana makombete na bi iria iregetie gucokio rugo no mwe makinya mare matumite economy ya Africa na kuhura utonga wa bururi njeki tuthiete tutigocokera icio cia muthenya wa ira to nona ungithie page 4 kiria atongori ingi na kuria atongori ingi maraiga thina munene fiu ni uhoro wa thogora wa muturire matura-ini kwanja kuingikiru nigo kirari kiriro kinene ta riu nona thaa ici njoroge ndiwe kana no kana barabara ici tukihuthagira cia Kiambu Road na kuthutha mambura ma muthenya wa ira ona before muthenya umwe mbere ya mambura mauri andu riu makiambitire kuinuka mucii gutire na jamu andu mainukite mucire iwa kambogo save kira wina kyo ni gambe uthie uria kira gikurite gicagi kamwira January ikinyo cokererie okay ni kuritu kunyitanu haya tuthie page 6 he kaundu karari kega karekikire kuria njera-ini ya Naikuru Nakuru main GK prisons marahiira jamuhurire munene wa njera iyo ri etagwo Edward Kirindo ni ararekire andu aria mohetwo miaka 5 guthi na iguru ri macamanie na andu ao amwe aria maracamania na andu ao ni mundu etwo Cliff na Edwin Mukua aya ni mahatha ma miaka 38 manyitirwo hamwe aria me njera magiserve na ntimagine brothers mahatha magiserve imprisonment for robbery with violence miaka kibao na makoretwo njera kuma 2012 koguo matigetie gakumi ku no gakumi ku ndigwa gataragwo riu ni tano utukuna muthenya gucia ni kuri mundu ataragirwo no tikinyaga nuthu no ndikinyaga miaka 10 ningi ndikinyaga 10 kindu ta 7.5 na bado niringanaga na nginya discipline yaku ko no wikarange no utindikaga fau maratugire gweci ona matura mangi he ikundi tiganite irakiheanaga uteithio wa irio kundu na njoroge by the way ri tukiaria uhoro wa thogora wa muturire na tuingira kimera gia thiguku ikundi iria cieyumiragia cia guteithia andu ri na kumahe kanyamu mangiria ri gweci ni ihinda mabati kuhungura matura-ini kwina akuru aingi muno andu aria mari mawathe na ciana cia ndigwa matura-ini matari na kindu mangiria riu ni twambiririe thikũ ya jamhuri ni yarika kumani na haha twarire mitaratara tuhungure matura-ini andu acio tumakinyirie thiguku na maigu makenete ithio mundu ria tuhetwo kanyamu na ithio mundu kaheyo wira kuma January nginya December twagire mundu oe kanyamu kanini niguo akaeherie tumaudiri twake niguo uheane thiguku itura rianyu niguo haya turerwa atiriri mundu gutwamire Wanjiku ri
na kerathire arakora brother yake itagwo Jacob Gitau uria akoretwo matiota kwaraniria riria ringi ni undu wa mitaratara ya njera Gitau na kiaguthitwo gabau era meka gabau na auhirwo kuma mwaka wa 2012 no yake yakirijo ya defilement ni ya kuhahama ni ya kuhahama. Haya heno ngeretwo Dickson Oudo miaka 59 nake ucia aguthirwo miaka 30 ni undu wa kuhahama nake no kuhahama niu araigire ati ni aronire tucukuru twake rita ria mbere ekunjera muthenya wa ira ni horo wiki aracoka araiga ni akena ni kuona muiretu wake uria atigire gekaire tukamia ka mugwanja ni mundu mugima wina tucukuru uyu ni muikarangu reke ngwire karithi mutie kindu kiritu ta kuoho gucokagia mundu na thutha tuthi page 8 gucokagia mundu na thutha na ta imagine ni ndathie gucera gwika story kuria njera ya kamiti ngikora mundu uige wohetwo 1986 ndari uma 1986 ndari uma ile kwari kindu 2014 uguo ko ikarite kindu makiria hakwe miaka 35 uguo akwire ndari mageti-ini yo onari weta njira ungiro ndokuma kirigiti kana ndokuma Kiambu kana ndokuma Murang'a kana ndokuma kuna kundu kuigwa wohetwo nginya hakiri na meciria kindu kigoro the freedom mundu acoka na wacoka kurekererio umenye ucokaga o haria athi ukambiriria muturire ringi na umenye ruri urikiti gukinya miaka iria utari na energy ya gukiruta wira arafu riri meciria maku makahana ta manyamu nona nyamu uria turage hingiritwo tathi ukarora ng'ombe ni undu wa kuhingirwo kiugo ikoragwo irio hana ta iyo ng'ombe na rero uri mirekererio onekanaga edukanire gutuika maundu matatu njoroge maria macokagie mundu mangi gucokia thiri icira murimu na hiki andamara ndikana macini arathikiriria metagwo mabebe macini arathikiriria horo ucio ati kira kigucokia na thutha makiri kigucokia na thutha macira murimu na hiki ahiki no magucoke na thutha muhiki ngigo wina bonathi njoroge na kwa Murang'a cinjigwa bonathi oka ni maimago ahari mane maimaga Mombatha harima muma Mombatha wakora mambite hema kuri ugo kigumo na gutire ru ndungimera hindi iyo kiume gigithira ri ona ndukorwo na cama wa bonathi giko kunyitanire na ni turi aria horo cio na rimwe turigia na gikaro na andiki inyuandikia mohoro we na wa weru na twarangie maundu manginya maundu mari tugeragira turi andikia mohoro turi maundu tutio na kanya gakuga na page 8 page 8 hekiria kirorio kuratika muthenya wa rucio Epra ni kanirira thogora wa maguta rucio before that ciotko maya mastura macoga cogeire matigwaga niguo kuroria atiriri niki kiratuma maburi ma Rwanda na Tanzania maguta mena raithi kidogo ukiringithania na Kenya na taru Rwanda Rwanda ni magerageria maguta mao ko gwitu kana kure kwothe magegereria tondu ni landlocked ko ndungigate cio mena nginya port yao so meaning no marainka cost ya riri ya kuruta maguta kuria gicwaini kumarehe nginya kwao no magako na bado ni haraihu taru gitara kuma Nairobi guthie Kigali wana ndungithi maguru koguo niki kirantuma maguta makona raithi Rwanda Kigali na mena goro Kenya na ndrona ta guguthi na mbere na kunyitana tondu no turorete kimera kia mambura na wa mbere na mia ni turathie thafari icagi-ini tumetereire uguo Friday ikiria taru Rwanda ni mara maguta mao ri thogora mweru ma wikiria mweri 5 last week ira ciringi 200 lita imwe 201 shillings 200 kibesa cia Kenya go Kenya makinyetie 217 na tutirongererwo kana tutie thogora mweru rucio wa Friday haya gatika atiriri reke turore mbeca iria irengagwo ni thirikari hari lita ya maguta Kenya Uganda na Tanzania na Rwanda Kenya ithe turengaga ciringi 80 thirikari ikuwa ciringi 80 maguta-ini maitu ma lita imwe ya petrol ciringi 80 no thirikari ikuaga koguo Tanzania ri irengaga ciringi 56 Rwanda Uganda ri irengaga ciringi 58 Rwanda ri irengaga 42 koguo maguta petrol ya Kenya ri koro turenderio no Uganda na Rwanda na Rwanda ikaga ri tukirengwo ciringi 80 ri aria makirengwo 42 ri 217 ri ndukirenge ciringi 40 ciringi 40 ni ciringi 40 tondu ni hakuhi nuthu twatigwo na kindu 1 11 minus 4 niki 7 ni 7 kwa maguta magire masiringi 177 Kenya 177 nigetha tukoro to compare all the factors remaining constant tukiringithania na uria Rwanda ikaga atiki na gapu nene muno kuma 177 nginyagia 217 ndo igwa atiriri thirikari ya Kenya ri hari lita ya maguta ri irengaga ciringi 80
ya petrol yarega ciringi 80 ri Rwanda o petrol yo ya super petrol ri irega ciringi 42 Uganda ikarega 58 na Tanzania ikarega 56 ai ithio katoa maguta maitho kamumako ni thirikari to icio ni iria cia thirikari ni goti ya thirikari ti maguta ni makinya Mombasa ore gubatie manengerwo Kenya Uganda Tanzania na Rwanda thirikari ya Kenya ri yongerera ciringi 80 yes ya Uganda yongerera 56 yes ya Rwanda yongerera 42 na ya Tanzania yongerera 58 ithio turugamire 80 nikio maguta mena ki Rucio a Kenya ni metereire kuona Epra uria gekatia muthenya wa Friday rucio ni Thursday moli 14 tuko magakianira hwaini ucio okay gociara ni kurikiria turarikiria ugana ndu horo wigi mental health na 10 na kora tika ndinariririo kuria ndinari horo ucio na mental health ni ragia andu muno njoroge tondu riria urauga ati waga rugari wa nda kana wa muhuko ri uhoro ucio ni uragia andu ingi muno matura-ini na kwina igomano nyingi muno igoretwo igitabanio makambuni-ini ona togo gwitu ni makoretwo magithomithia andu maundu matiganite megie ugima wa mwiri wa meciria ngwiciria ndereti ya bata na ifati gwikirwo ni thirikari cia county na thirikari nene taroka he undu mugeni ungiona tuthie turikireirie tondu mathaa maitu ri wikuona Alan Njenga wa kuria Nibs ri ingira ukamenya ni turamubatara ni getha ukia tutaririe maundu maingi muno megie uhoro wa kothi cia moko ndiramuona ni ciemberecetwo muno matura-ini by the way gwiciria ritana ria thirikari ria kuria andu maiyuke kothi cia moko ni riambitie kuiyukio na njira nene na ndironaga ona magavana makiuga thukuru cia kothi cia moko matura-ini ri ciambitie kuiyurwo muno so andu ni matamburite na makona bata na hinya wa gukorwo makiiyukia kothi cia moko na njira igwete ndirona undu ungi muno tondu maundu maingi magathiti mara tukuko twakika ati twakiaririria kabisa ni riu ri ndenda uthome ndumiriri 2-3 cia ndora makwandikira wa mbere ndona he muthuri we haha wetagwo Kamau akuma kuria Mugumo Kamau wa Mugumo na nakugeithia ranjira muko very smart na njora gwa githinji mugeithie muno ni murata wakwa na wageithio ni muthuri we ho wa karate wetagwo Bwana Ndungu na kena thomithagia maundu ma taekwondo mwana wa Kayole ni yake ni yakugeithia wageithio ni mwalimu Jagon ranjira good job brother aracu ni wageithio ni muthuri wetagwo Bwana Robert wa kuriuo Kirinyaga na wageithio ni muthuri ni njamba iho ya kuria Kinyaiti regeto tuyetetegia uhoro wa mai ma Kinyaiti wageithio ni muthuri wetagwo wa Kereni na vici wa Kiambu urada kuri last time na kire yakugeithia muno na andu ingi muno ona ta ngati ni yacokereirie mihango ngati riu na hinya muingine yakoretwo kuria thiete kugera urigiti bururi-ini wa na nja wa bururi riu tha ici ena hinya muingi muno ena energy na rugari umwetheri wona ndangiremwo ni kuna ihindi ria gaburi uguo asante thank you muno mundu gwitwo Julius Karithi wa munene ndu agwitikira guka na tucokia ngatho na twakuheana gitio muthenya wa rucio kanitania na ithwe niguo nigetha tuthie na mbere na kumuramura magatheti na ndakena muno ni kanyaga kamwa he at least ndigwo ndi mucanja muku mugambo wakwa no wakorwo wahinguka mathaini ma rucini na nie njigue ngenete muno ni kanyaga kamukeheaga na reo the mungiharagiria maundu mothe mwena o thiini wa studio ya Kiandari ngamacokeria ngatho muno akiria ngamwendithio na gikaro kiega muthenya wa umuthi hiria mwene na kumukiaria ri mukaiga andu a rucini ri mahokirito hardship allowance hiria murari no hiria murari na gathufu hiria murari okay hardship allowance thank you tumana mundu gwitwo Julius Karithi wa munene tukirora magatheti ndirenda tucokererie thutha kaida gatari kura tugothie teke tukorona Alan Njenga ni wakuma kuria thukuru wa Nibs na tuko tukirora uhoro wa umemerekia murihire tukirora kothi cia moko thutha kaida gatari coho.